kwina cindano thirikari irahitukirie ya go control uciari iguthecwa atumia aya kuma tuire tu adolescent nginya atumia riu mari child bearing age na iguthie miaka 8 wona wathecwa cindano iyo 8 years iguthie miaka 8 kihumo gia kaundu kau na mweneko ni kindu gitagwo population control. Riu gwati uririri why should Kenya be among the countries that you want to test first? Why wathie muno ni twagutheca cindano yo tariu no cindano irathecwa atumia ati miaka 8 ndugeciria ati no guciara ate guciara ati miaka 8 probably nyamu yo ngiuka riu to ni njui ni kuri andu marame research wathecwa nyamu yo ndunginira miaka 10 ona no koyo 8 ndungikinyia utathiete tondu nyamu yo kuratuika atiriri iraruta wira na mucus. Unaona tene mucus it will create some kind of mucus thini wa uterus ya mutumia riu agadi kana ya ku block whatever ndu marakuonia atiriri it is so harmless ati no mucus ego create ku thini itangiallow conception. No menye atiriri cancer indo iria ikosaga cancer kia mbere ni mucus. Ngai angikorwo afagite ati mukuheo thumu andu mekwenda gu control muguciarana no oria marekira kio no guo muri ongererekaga. Getheka muno mwiro ritu kunyitoka ni muthenya wa umuthi a very chilly Monday kuma kumitabu-ini ya Muhewa Maingi Media kuria guothe watu amukiro radio ria kuhana no kwitu kwina heho nyingi piu no irathimo tone kurakiura. Karibu sana umuthi ni muthenya wa Monday, the first day of the week uria tukoragwo na Mr. Nahashon Maina. Nitugire muthenya wa Monday Nahashon ni ariukaga hatu akwa tugikiaragia maundu meri matatu uria bururi wikarite na kwa tukirora maundu from a spiritual point of view maria marathi na mbere bururi-ini na nginya maria megukorwo magitu affect koguo ndugathi ole mitambo ituko tukigwa kuma kuri we tutanagia jitikire gurikanisha kambuni ya Terrain Africa Properties Limited. Terrain Africa thaici ni hindi turathie na kindu kiretwo Terrain Caravan na caravan ino turatwara aigithia aitu aria mekwenda gukorwo makigithia na any of our projects tondu tukire na project nyingi iria cikure mwena wa matu na nikuo kuria wivu ya migunda iri mahinda-ini maya. Wivu ni kuria ati kambuni ciothe ni na kwirorete ni kucirendia thutha wa demand gukorwo iguru muno makiria. Terrain Africa Properties Limited ugikorwo ni kwenda guthie caravan urabatara kuhura thimu icio cia screen-ini yaku akorwo ni caravan uroka ugatwarwo ugathie ukona project ciothe ugacoka ugecagurira iria ukwenda. Oho no igagurikana ati mahinda maya twina 10% discount on deposit na 10% discount kuri andu aria othe magurite brot cia na thire ni mekwenda gukorwo makirikia mathire mao. Warikia thire waku ukarengerwo 10%. Wako ni kwenda kuigira deposit tuge na ciringi 100 ugakorwo ukiehererio ciringi 10,000. Oho thaici ni turehete kindu kana twina mutaratara wa ikundi iria ciothe cikwenda ku join Smart Club na ikundi ici ciothe ikwenda ku join Smart Club mahinda-ini maya CEO ni ugite ati muoka mwigikundi kiumia giki 10,000 iria cia ku join Smart Club icio ni amwehereirie inyo no ukamu kuingira mujini mutaratara muthie na mbere kuriha kahora a Smart Club gwiraga ne njega mwiro ritondu wa join Smart Club usave ciringi 100 we broti ukenderio turagura kashi in as much as ukugura na installment nowe ukenderio na thogora wa kashi akore mieri 3 ukariha o 350 icio aikoragura kundu ta kure Liberty Gardens. Liberty Gardens nayo ni project ile ya mwisho kana ile jeru mundo twinayo ikure mwena wa Kanyonyo ino iku gatagati ga shopping center igire aturamide ciringi 350. Liberty Gardens andu maigithitie fio ano igagwiro tengatengere amu brotiria ni residential na ciriganetie hau na mucie wa MCA na kwina mai na kwina thitima uguo tengatengera tondu broti citi nyingi na ni iguritwo piu ni aigithia aria makoretwo makiona ndeto eno guku kwa Muhewa Maingi Media kuri twendia 350,000 wiko kuri hana mieri 3 ni 380 wiko kuri hana mieri 6 ni ciringi 420 tikira gutengatengera no uke haha wabici-ini citu mwena wa Ruiru BD Plaza wabata hau uguo second floor
ni gukora ndaina hau na arĩa angĩ magĩkoragwo kũu wabici na Mr. CEO no ũkũmũkora na nĩ mũgũkorwo mũgĩtirithania o wega. Rĩu tũndeke tũgeithio nĩ Nahashon ndigakĩre ndagĩka nyingĩ mũno na imenyithia. Yes. Onakorwo no ciuge tũrĩhagĩra bills. Nĩ njega is part of what we do. Oh yes. Wa mbere ni mũhendi na ũru na reke njoe kanya gaka wahe nĩgetha ngeithie mwĩroreri wakwa ũrĩa ũkoragwo hamwe na ithuĩ mũthenya wa Monday tondũ twĩre mũthenya ũyũ tũrĩkoragwo haha tũrĩkoragwo haha Monday. Yes. Rĩu ndĩmũgeithie mũrĩ o kũrĩa mũrĩ inyuothe na mũrĩ kuhĩ na mũrĩ kũraihu na ndĩmũcokerie ngatho mũno makĩria nĩ tondũ ũrĩa mũkoretwo mũrĩ ngangari na gũtũrũmĩrĩra na gũ-comment ona ku-observe ona gwata group-inĩ itũ nĩ ndĩrona nĩ kũrathiĩ na mbere na andũ nĩ marathiĩ makĩaranagĩria tondũ nĩ hĩndĩ ya andũ marahũke na mamenye mĩhaka yao nĩ ĩrĩkũ na mahote kũmĩgwatĩra nĩgetha tũtindĩke thũ ĩtige gũikara ĩgĩtũikagia magũrũ ĩgĩtũtindĩkaga. Niĩ nĩ ngoretwo ndĩ mwega mũhĩa nĩ ngoretwo na thayũ wa Ngai kuma rĩrĩgana na Ngai nĩ akoretwo mwega na akanjĩkĩra hinya na agathiĩ akĩhingũraga meciria maũndũ-inĩ matiganĩte na nĩkĩo rĩu ningĩ ndagĩũka mũthenya wa ũmũthĩ nĩgetha tũhote gũshare karibu sana what we have. Ithuĩ tũrĩ o gũkũ tũkĩrĩ na Esther Akarisi timu wengĩ othe tũrĩ no tũraruta wĩra no tũratindĩka na no tũragĩkora no heho ũmũthĩ nĩ yatororia kwa heha ũmũthĩ nĩ yatororia nĩ tũraigire kahinda harĩa tondũ nĩ kũraheha mũno nĩ kũraheha. Is this weather phenomenon normal? Niĩ no ndiramenya nĩ atĩa tondũ ta rĩu rĩ ira kũrarĩ na kariũa rĩu ningĩ ũmũthĩ ona nginya mbura rĩu no kĩũndũ no kĩrĩa twaririe haha last time tondũ ũrĩa ithuĩ twĩ confused rĩ tũra confuse nginya rĩera nginya mahinda magaga nginya gukagagaya tondũ wamenya rĩera anga rĩtarĩ twaranaga na energies citũ ona akorwo no kũrĩ seasons ũkarigwo atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire seasons icenjie tondũ tene tiguo ciathiaga tene ciarĩ so predictable nĩ twamenyaga ona nĩ twataraga thikũ nĩ kũrĩ thikũ 8 twaugaga gathano gakĩingĩra na gagĩthiĩ rĩu ona no ne gũthiĩte gũkinya wa kenda it has completely changed never o rĩrĩa wambĩrĩirie kuona mbura yanjia kura December mbura serious na February mbura ĩragiria nginya mũinũke thigũkũ niĩ horo ndambĩrĩirie kuona ũũ ati Ngai akĩrĩ o mwega. Karibu sana. Yes. Ithuĩ tũrĩ o kuo na nĩ twakena nĩ gũkuona ndagĩkena nĩ kũmũkora. Yes. Rĩu no kĩambio gĩtũneane mahoya-inĩ Monday tũkĩambĩrĩria wiki na kĩrĩa ũrĩa twĩkaga. Eke tũhoe awa mũthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Gatũrũme gaku wendete karĩa watũmire gatuĩke igongona nĩ tondũ wa maũndũ marĩa twĩremagwo na maũndũ marĩa tũhĩngĩcagwo namo tũgeka kũringana na ũrĩa we ũtangĩenda ũgĩtũma kũgĩa na igongona rĩrĩa rĩagia ithenya ritũ hĩndĩ ĩrĩa tũgĩkorwo ithuĩ tũnua twitũ nĩ tũhumbe nĩ thoni nĩ tũhumbe nĩ maũndũ maingĩ nĩ tũgũgũtĩa mũno nĩ tondũ wa thakame ĩyo nĩ tondũ nĩwe tũmĩte tũiguĩrwo tha nĩwe nĩkĩo tha ciaku ciaruhĩtio na gwata mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ na ũgatũhe hinya mwerũ ona ũgatũrũgamia magũrũ maitũ ona ũgatũruta from point A to point B nĩgetha tũhote kũhingia wendi waku nĩ tũgũgũcokeria ngatho na tũgũtĩe mũno nĩ tondũ wa gũtũkinyanĩria gĩikaro-inĩ gĩkĩ studio no twameiga moko-inĩ maku nĩgetha ũmĩrathime na ũmĩrathimanĩrie hamwe na arĩa mamĩcabikiagĩra arĩa meroragĩra subscribers ona arĩa matũsponsaga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo twakũhoya ũtũtongorie maũndũ-inĩ marĩa tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ marĩa mothe tũkwadvance tũgũkorwo tũkĩingĩrĩra reke tũmaingĩrĩre tũhotithĩtio nĩ roho waku mũtheru arĩ ũtheri witũ arĩ hinya wa nĩmĩ citũ ona ningĩ arĩ ũtheri na riri wa ithithi citũ na nĩgetha twĩtĩkĩrĩke ngoro-inĩ cia arĩa megũtũthikĩrĩria ona arĩa megũtuona mone na maigue hinya waku ũkĩmarĩria na nĩgetha ũmagarũre nĩ thengio nĩ tondũ nĩ wĩkĩte ũguo na nĩ tuonete kũringana na feedback iria tuonaga rĩtwa rĩaku rĩrogocwo na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai na Jesũ na roho twahoya na twacokia ngatho amen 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 karibu sana. Word of the day. Word of the day. Nĩ kũndeithia tablet ũmũthĩ nĩ ngwenda tũgĩe na some kind of a departure na tuge atĩrĩrĩ maandĩko marĩa ndĩrenda gũthoma rĩ ndĩrenda ndĩmaringithanie na ũhoro ũrĩa ndĩrenda twarie ũmũthĩ makorwo mahana tarĩ rĩrĩ tarĩ mahoya tũkũhoya nĩ tondũ wa maũndũ macio tũkwaria maũndũ marĩa word of the day today ndĩrenda ĩkorwo ĩhana mahoya nĩ tondũ wa ndeto iria tũkwaria mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ ndeto grave
Okay. Nĩ ndeto nditũ cia kĩeha na nĩ ndeto cia kĩeha na nĩ ndeto cikwenda inyitwo na njĩra ya ũritũ mũno nĩ andũ nĩgetha tũtikahĩtanie makinya tũtikaiywo maiyo tondũ mũhĩa ngwenda gũkwĩra mũhĩtĩre ũrĩa tũhĩtĩtwo naguo nĩ ta ũrĩa ona thoriga ndĩhĩtagwo ũguo tũhĩtĩtwo na njĩra ciothe tũhĩtĩtwo na njĩra ciothe tũkahĩtwo cianda-inĩ tũkahĩtwo mĩrĩmo tũraugĩrĩrio twaruga mũtego ũyũ tũkaugĩrĩrio nĩ arĩa marĩ mũrĩmo ũrĩa ĩyo yaugagĩrwo mbu kana ngari kuma gĩcagi kĩa rũgongo nginya o harĩa ĩrĩkuĩra rĩu nĩguo ithuĩ tũhĩtĩtwo so maũndũ marĩa ngwenda tũthome ũmũthĩ rĩ ngwenda mahane tarĩ mahoya tũkũhoya nĩ tondũ wa ndeto ĩrĩa ndĩrenda twarie na ngwenda ũthome nĩ ngwenda ũthiĩ Thaburi 70 Thaburi 70 ũthomere mũhari wa mbere na wa gatatũ na ngũ request mĩrari ĩyo rĩ ũmĩthome na plural ũmĩthome rĩu tarĩ mahinda maya plural na ũingĩ tondũ haha rĩ nĩ singular no ndĩrenda ũmĩthome na plural raini ithatũ tu 1 2 and 3 ĩkauga atĩrĩrĩ honokia Ngai nĩ ũndũ wa kwenda gwaku thome atĩrĩrĩ tũhonokie Ngai nĩ ũndũ wa kwenda gwaku Thaburi 70 Thaburi 70 kuma mũhari wa mbere nginya wa gatatũ tũhonokie Ngai nĩ ũndũ wa kwenda gwaku hiũha Mwathani ũtũteithie andũ arĩa marenda gũtũũraga maroconorwo na maturure arĩa marenda gũtuĩka ũũru marohũndũrwo na maconorwo arĩa mathekagĩrĩra marokua ngoro arĩa matũthekagĩrĩra marokua ngoro nĩ ũndũ wa ũrĩa mahotetwo ithũraigua ciugo icio nĩ ciugo potent mũno cia kũhũthĩra hinya wa Ngai gũtomithia thũ hĩndĩ ĩrĩa ĩgũkĩrĩire rĩ haha Daudi rĩ nĩ gũkĩrĩrwo okĩrĩirwo na rĩu tondũ Daudi mwĩgitio wake warĩ Ngai rĩ na nĩkĩo Ngai amũrutagĩra ũira akoiga atĩ nĩ nyonete mũndũ wĩ ngoro ta yakwa kuga nĩ onete mũndũ wĩ ngoro ta yake nĩ kuga atĩrĩrĩ nĩ onete mũndũ ũteng'agĩrĩra ũteithio wake tondũ akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ mũhĩa Ngai akoragwo endete nĩ andũ ake kũmũteng'erera amateithie ona wĩhĩtie akorwo nĩ kũrĩ kĩndũ Ngai expectaga ona ũmwĩkĩte ũũru ona wĩkĩte maũndũ marĩa athũire nĩ akenaga mũno ũgĩconoka na ũgathiĩ ũkainama na ũkamwĩra Mwathani ona njĩkĩte ũguo rĩ ndagũthaitha ndũkaneane ndũkandekererie ndũkaherithie wĩ mũrakaru ndikanona kaũndũ kau nĩ gatũmaga Ngai aigue ona ena marakara nawe ona kĩendaga gũgwĩka ũũru rĩ akericũkwo ndikanona gũtirĩ kĩndũ kĩega mũhĩa ta gũthaitha Ngai hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ hatĩka-inĩ kĩrĩa gĩatũma njuge tũthome maandĩko maya rĩ ũmũthĩ rĩ tondũ rĩu ndĩrenda tũthiĩ tũingĩrĩte ũhoro-inĩ maũndũ macio manyitane ndĩrenda word of the day na topic ĩthiĩ ĩrĩ concurrent rĩu ndĩrenda twarie ũhoro wa rĩrĩ wa kwĩna maũndũ makoretwo makĩgwetwo na kwĩna maũndũ thirikari itũ ĩkometete namo na ĩkahana tarĩ gũtũneana ĩkahana tarĩ gũtwagira kĩene ĩkahana tarĩ yani tu gũkorwo atĩ I don't know nĩkĩ kĩngĩtũma ũiguithĩke gwĩka bũrũri waku ũguo especially in this age of knowledge in this age of awakening in this age ĩyo ĩkuo ũrĩa tũrona maũndũ marĩa tũrona na maũndũ marĩa tũramenya na tũkamaria open tũtegũconoka na tũtekũmaka na tũtegwĩtigĩra no ndigwo mũno nĩkĩ kĩu kĩngĩkorwo kĩhũthĩkĩte gũgũtindĩkĩrĩria we ũtũneane kũrĩ maũndũ mamwe nĩ ũkoretwo ũkĩigua kana nĩ ũiguĩte for some time kumo late last year ndenda rĩu ngũtarĩre chronology ya tũmaũndũ tũkoretwo tũgĩkĩka nĩgetha tũke tũingĩrĩte manda-inĩ ũmũthĩ nĩ ngwenda wambe wone he hĩndĩ tũrĩ harĩa Rainbow rĩ nĩ kwarĩ na kĩũndũ kĩarĩho kĩarehetwo na nditi nene mũno gĩa gũtuĩka atĩ come this year ĩkĩambĩrĩria
ng'ombe ciothe nĩ igũthecwo na mbũri. I remember. No aririkana? Ndaririkana. Na president hĩndĩ ĩmwe ngũririkana ena gũkũ Narok. Akĩaria ũhoro ũcio rĩ mũcemanio-inĩ rĩ. Akiuga atĩrĩrĩ ng'ombe rĩ ciothe nĩ igũthecwo nĩgetha atĩ anga improve quality ya nyama anga products ciacio exportation nĩ ũndũ wa thoko anga cia na nja anga ndũĩ. No kũringana na information ũrĩa rĩu ĩra flow nowadays rĩ nĩ kũrĩ maũndũ matangĩhota gwĩkĩka ũrĩa mekĩkaga mĩaka ya tene. Tondũ rĩu rĩ we ona mũgĩũka kũ feed araia na information rĩ marakorwo already mena yao maramenya already nĩ kũringithania mararingithania rĩu yo inyo yanyu mwarehe na ĩrĩa already menayo. So nĩ ũrona rĩu ũcio nĩ ũndũ ũmwe tũkiuma hau gũgĩcoka gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ kwarũga rĩ nĩ kũrĩ kũndũ ng'ombe ciathecangirwo na gũkũ ndonire na gũkũ Laikipia gwĩ kũndũ ciathecangirwo no rĩu nĩ kũrĩ andũ matamenyaga andũ aingĩ nĩ maregire ũhoro ũcio tondũ nĩ kwarĩkĩtie kũmenyeka cindano ĩno rĩ actually ti genuine. Ti genuine tondũ grounds iria yarehetwo nacio rĩ nĩcio ciarĩ kwanja wa mbere ciarĩ childish nĩ ta wana nĩ ta mũndũ ũragũrũka mũtwe nĩ ta mũndũ ũrathũka mũtwe. Rĩu gũka gũtwĩra atĩ ng'ombe nĩ mũrĩkĩtie kũmenya atĩ ũthuri wa ng'ombe nĩ ũrathũkia rĩera rĩa thĩ nĩ ũrathũkia environment na thĩ yombanĩirio nacio na nacio mbogo tondũ ikĩrĩ gĩthaka na no irathuria na njogu rĩ na nĩcio igĩthuragia mũno rĩ ta rĩu no thuri ũmwe wa njogu githĩ ndũkĩringanĩra na ng'ombe ta 5 kana 6 ũthũkirie kaĩ icio itarathecwo. No tondũ ng'ombe nĩcio mũrĩaga nyama ciacio rĩ andũ magĩcanũka oro rĩmwe makĩona ti ng'ombe irathecwo nĩ ithuĩ tũrathecwo indirectly through kĩrĩa products iria tondũ tũrĩ arĩ nyama mũno na tũranyua iria. Ũguo rĩu nĩ nyamũ ici rĩ kĩrĩa kĩrendwo gĩkĩrwo harĩ ng'ombe rĩ we nĩwe kĩrendwo gĩgũkore passively. Nona ũthiĩ ũhũthĩre product ĩyo gũtuĩke rĩu nĩwe wathecwo indirectly. Andũ makĩrũgĩra na makĩrega ũhoro ũrĩkũ tũkĩrũga mwaka twarũga mwaka rĩ na andũ kwanja kũrĩ marutaga ũrũme maugaga niĩ gũkuona haha hakwa atĩ nĩ ng'ombe ũratheca nĩ rũhiũ. Ngwĩciria na andũ arĩa mangĩakĩirwo wĩra ũcio rĩ makĩamba makĩgũra guoya makĩona kĩahota gũte ũthiĩte na tũcindano twaku hau na gakibikibi kana gakari ũthiĩte ũkaumĩrĩra mũndũ nake ũtendaga wana na nĩ aramenya ũrĩa mwĩkĩte na ũrĩa kwanja mũhinyĩrĩirie kahũa-inĩ na macani nĩ agũtema. Rĩu rĩ andũ magĩkĩrũga mũtego ũcio tũkiuma hau tũgĩũka rĩu ningĩ nĩ ciana gũtuĩka anga ciana nĩ irathecwo anga polio anga ndũĩ anga drive kĩũndũ nginya na nĩ twaririe ndeto ici o haha hĩndĩ ũkũririkana hĩndĩ ndakwĩraga atĩrĩrĩ mũhĩa-inĩ ũyũ nĩ kũrĩ andũ marathiũrũrũka gũkũ na ngari unmarked marathiĩ magĩthecaga ciana nona marathiĩ makora ciana igĩthaka handũ rĩ magaciĩta cigoka igathecwo na mwana ndagĩrĩire gũthecwo atarĩ na consent ya mũciari nona ona ũkarigwo atĩrĩrĩ andũ acio marahitha namba cia ngari ciao nĩkĩ tondũ mathiĩ atamĩkora. Rĩu ũndũ ũrĩa ndĩrenda kũrehe nĩ atĩrĩrĩ after rĩu nĩ gwagĩthecirwo ciana iria ciathecirwo nĩ gwathecirwo ng'ombe iria ciathecirwo no nyamũ ĩno rĩ project ĩno ĩgakorwo ndĩra succeed ũrĩa rĩu ene cindano ici mangĩenda succeed matinatheca ng'ombe nationwide successfully matinatheca ciana cindano ũrĩa mangĩcira tondũ nĩ kwagĩa na uproar na andũ nĩ mambĩrĩria gũ question andũ nĩ mambĩrĩria kũria ciũria. And now when you start asking questions mũndũ angĩkorwo ararĩ na ulterior motive kĩrĩa ekaga nĩ kũ reverse nĩ akinyaga makinya merĩ thutha tondũ of course nĩ aramenya nĩ ũru areka. So when Kenyans started asking questions kaũndũ kau nĩkaga kĩfizzle out kauga cindano ĩyo gagĩthira. Rĩu now as we are talking na rĩu haha nĩho ngũkaga haha nĩho ũhoro ũrĩ kwĩna cindano thirikari ĩrahĩtũkirie ya gũ-control ũciari ĩgũthecwo atumia aya kuma tũirĩtu tũtũ twa adolescent nginya atumia rĩu marĩ child bearing age na ĩgũthiĩ mĩaka 8 wona wathecwo cindano ĩyo 8 years ĩgũthiĩ mĩaka 8 ndikanona na nginya test ciayo ĩtarĩirwo mĩaka 8 ũguo harĩa we ũgũthecerwo rĩ ũtarĩ mĩaka 8
Doge conceive. Riu kaundu kau ri niko ndirenda twariririe tondu kaundu kau kihumo giako ti kindu kingi kihumo gia kaundu kau na mweneko ni kindu gitagwo population control. Riu gwati uririri why should Kenya be among the countries that you want to test first? Why? That's the question. Tondu riri ungirora murugamo wa Kenya, urore economy yayo, urore diversity ya Kenya, urore population yitu, urore ona size ya bururi witu. Ithui twina kundu kuingi muno gwa ku expand. Tariu muhia Kenya ona kono tuongerereke tuli milioni between 50 and 55 makiuga. Ona kono tuongerereke tukinye 70 million thaici. Bururi no munene. To tariu muhia twanathie nawe twanathie matura na guku. Twanathie Mombatha, twanathie kundu kuingi. Ukona kwi kundu ati mura drive ora. Actually kumaha guthi Mombatha. Mutari muhandu murona mundu. Thinagatega 80% ni mutitu. Ni mutitu. Utire kindu. Ndikanona. Riu ngari gwatiriri. Why should you aim at depopulating a country like Kenya? What is the goal? The goal, it is universal. Okay. It is under the World Health Organization. Ni mari no nducio wa kunyihia population. Na ucio ni undu maritie micemanio-ini maingi muno. Mati by 2030. Na andu aya riu me ihenya-ini by 2030 ni marenda magakorwo makinyite makinya maraihu muno uhoro-ini wa indo igiri. Kindu kia mbere ni birth control, population control. Kindu gia keri marenda makorwo maingiritie na ihenya muno. Na niho gwati ura munene uri ni kindu gitagwo digital ID. Why the obsession? Tondu ndendo nyitithani maundu ma meri. Wa mbere ni mauga atiriri riu uhoro wa guciara muno ri unyihio. Haya ne tucoke makinya meri thutha. Wewe muira president akiuga ati tests ile ikoretwo igikwo cia digital ID with different stakeholders ile at a very advanced stage such that riu Kenya ri project yo ne ko roll out. Oguo nginya twana turia tunini muko mugiciara ri tutiriheagwo birth certificate ino iratathi kari thecagwo digital ID ni chip igekirwo mwiri-ini na nanotechnology igekirwo mwiri-ini wa mwana ina details ciake ciothe blood group yake kana mugikuyu kana yani oria riu kuringana na computer ciona mainframe cia oria kiria information iyo ria maramienda ri ka chip kauri kena information iyo na mundu ucio no waku no wa bururi uriku tondu the new world order kiria marenda go create kana kiria maimaga na we have been saying these things through and through ni one world government one world religion one economy nona riu aya ni maredo makako mari citizens athirikari iriku iria thiini wa thi so gukorwo ati ni kuri mundu thiini wa thirikari itu wahitukia atumia itu marugamio guciara miaka ati athecwo nyamu iyo ni miaka 8 who are the target? Okay, itano poko target ri Kenya be nyamu no irarehwo no ni Bill Gates through kiria WHO tondu yo ne ndakuriyo ne ngari yao no to better history ya Bill Gates utano keno ya Kenya in the past involvement yake na vaccines and whatever tariu tukijajire corona reference mundu ucio na ni twana heana uhoro wake kuhuta huti oguo ri initially mundu ucio ambiriirie thiini wa tech industry tondore wa computer yare wa computer na mundu ucio ri ni gutuikaga tariu angi anoria atiriri ta twire undu uria wa bata muno wekire in society ambagiriria karugano gake na atiriri ati niwe wathondekire
operating system ĩrĩa popular mũno thĩinĩ wa thĩ. Nayo nĩ Windows. Nĩ Windows. Akĩũrio nĩ mũndũ ũrĩa wa mũinterviewaga atĩrĩrĩ. Akĩũrio no, but it is not your creation. Okay. You stole it from somebody. Na rĩtwa rĩu nĩngũthiĩ gũgũtuĩrĩria. Amĩire kwĩ mũndũ for some few dollars. Okay. No rĩu eganaga nĩ yake. Ũguo mũndũ ũyũ rĩ, ona ũhoro ũcio wa technology rĩ ndwarĩ thĩinĩ wake. Ũyũ no mũndũ tu entrepreneur. Okay. Ũyũ no mũndũ mũhũri wa biacara ũrahota kuona this thing is big. Ndikanona agoka akahũthĩra okora tondũ aigua na nyamũ ĩyo ndamĩgũrire nĩ kutuĩka nĩ kũiyamĩire. No ta kũiya. Nĩ kũiyamĩire. Akĩmĩiya na akĩmĩtua nĩ yake, akĩmĩtua nĩ ya Microsoft. Nao kuma hau rĩ mũndũ ũcio nĩ agĩtindĩka tech. Akinya handũ a graduate atigana rĩu na tech. Oka rĩu atuĩka atĩ rĩu nĩ ndagĩtarĩ mũnene. Na rĩu wĩra wake rĩ nĩ kũroll out vaccines. Nathondeka foundation ya Bill Gates mena mũka na Melinda. Bill and Melinda Gates. Na tarĩu ona thibitarĩ nyingĩ ũngĩthiĩ gũkũ Kenya nĩ ũkoraga kĩbaũ kĩao. They are partners in many hospitals here. Okay. They are partners. Na nikio ndĩngĩtwaragia hange kwĩra. Nowadays mũndũ gwĩtwo mũhĩa, mũndũ wanyu angĩkoma thibitarĩ, mũhoe mũno. Kwĩna ũgwati mũno mathibitarĩ-inĩ. Kwĩna ũgwati mũno nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũyũ rĩu target yake nĩ health. Nĩ health. Rĩu we nĩ ũgũthiĩ thibitarĩ atwathi gũthondekwo. Ũthiĩ handũ ha gũthondekwo. Wĩkĩrwo indo ingĩ. Wĩkĩrwo indo ingĩ. Na ũkorwo ũcio rĩ nĩ of course githĩ ndũgĩprove to githĩ na tũtiraragia haha hĩndĩ ĩngĩ thibitarĩ ĩho na gũkũ Eldoret ngaĩtagwo nĩ medical kana ĩrĩkũ ĩrĩa gwatuĩkaga nĩ ĩragetha whatever nĩ maragetha macokire magĩkanusha of course macokire magĩkana no nĩ ũndũ wa public domain thĩti ũndũ wa public domain ũguo nĩ kuga atĩa we kũingĩra thibitarĩ ũguo rĩ nĩ ũgwati mũnene mũno. Nona ũguo wagĩrĩire gũkoragwo wĩ extra careful na nĩkĩo iguĩra ndakwĩra twambe tũthome maandĩko macio tondũ tondũ iria ndĩrenda twarie rĩ ndĩrenda twarie tũcoke maũndũ maya matuĩke mahoya maandĩko maya maitũ tondũ tũrĩ ahĩte mũndũ gwĩtwo mũhĩa. Mũndũ rĩu nĩ aingĩra thĩinĩ wa vaccines. Oka kĩndũ ta mwaka wa 2015 rĩ he ndeto aririe na ndeto icio nĩ ciacokire kũmwambithia na njĩra nene mũno. He ndeto aririe thĩinĩ wa summit fulani America akiuga atĩrĩrĩ nĩ ndĩrenda mũthamie meciria manyu ũhoro-inĩ wa mbara ũrĩa rĩu mũreciria ũhoro wa bomu agana nuclear na andũ all these things. Rĩu ndĩrenda muone the new danger thĩinĩ wa thĩ ya kĩndũ gĩtagwo mũrimũ ũngĩũka from whatever a virus or anything ũke ukore mankind. Akĩheanaga story kau na gũkĩrutwo nginya thenema. Waririkana gũkĩrutwo nginya thenema. No mũndũ ũcio rĩ rĩrĩa gwacoka kwaumĩra corona rĩ nĩrĩo andũ maribaire to 2015 nĩrĩo andũ maribaire tondũ rĩu rĩ kĩhinda-inĩ kĩu corona yaumĩra rĩ no rĩo ũhoro wa secrets cia elites cianjia kũleak. Uria mabangaga na uria mendaga na mibango yao na horo wa New World Order. Riu ni hindi mbica ya New World Order ri yanjia guthera yambia kwiyumĩra andu manjia kuona tondu andu ni maiguaga vision ino 2030 tondu New World Order ri mamehithite na vision 2030. Actually vision 2030 ri it is a phase ya kuhitha New World Order tondu by mwaka wa 2030 hau niho mendaga magakorwo makinyanĩirie makinya maria mabata muno makuingĩria kĩ New World Order. Na nĩkĩo gwakinyira andũ magĩcagũra mabũrũri na hau niho Kenya yarĩrĩire mũtino tondu ithe tũtiraririe haha hĩndĩ ĩngĩ ndĩrakwĩra mũndũ ũyũ wĩkuo rĩu ũratwatha rĩ nĩ ateithĩrĩirio mũno campaign-inĩ yake nĩ andũ acio nĩ andũ arĩa na nĩkĩo ona bara ya 2024 ciana cioragwo rĩ cioragirwo nĩ tondu wa budget itacoreirwo Kenya yacoretwo nĩ andũ arĩa tondu andũ arĩa nĩo maheanaga mbia nĩo World Bank nĩo IMF nĩwe nĩ nyamũ icio they are the owners of the money. Nona nĩwe nĩ mabengi nona thariu central bank ciothe rĩ nĩ ciao ndikanona ũguo rĩu rĩ mamũteithia rĩu ningĩ nĩo macoka mamũrehera kĩbajeti kĩbajeti gĩgũtũma atĩrĩrĩ andũ aya nĩ marenda kũmũraga na kũmũnina no at the same time nĩ marenda mũmarĩhage mbia ciao iria mamũheaga na mũmarĩhage na pace yao ũrĩa marenda. So they impose a budget on you
unrealistic. They don't care kana nĩ mũkũhota kana mũtikũhota. What they want is their money, and they want that money to kill you. Ngoraga Bill Gates uga 2015 2010 nĩ ũgĩte atĩrĩrĩ at the world today has 6.8 billion people. Tutikinyete bilioni mũgwanja tarĩ. That's headed up to about 9 billion. Yes. Now, if we do a really great job on new vaccines, o icio kũgwetaga, healthcare, reproductive health services, contraceptive issues, we would lower that by perhaps 10 or 15%. Importantly, this isn't a call to reduce existing people. Instead, he's referring to slowing future population growth, a result of improved health outcomes, not harmful actions. How no justification, no. Gũcia mĩario no amenyita wega. Ũndũ ũrĩa wĩho nĩ atĩrĩrĩ. Plan na mĩbango ĩrĩa yothe ĩkoragwo na andũ aya rĩ, globalist aya rĩ. Mendaga ona makĩmũragaga rĩ. Mamũragaga magĩprofitaga. Mewira. Mewira. Tondũ rĩu rĩ, ta rĩu nĩ tuge ta rĩu corona cindano ĩyo yathecanirwo rĩ. Kũrĩ andũ makoretwo makiuga atĩrĩrĩ na nĩ ũndũ ũrario nĩ andũ the whole world over. Ta andũ mathecirwo nyamũ ĩyo rĩ. Kwĩna ikuũ unexplained. Andũ nĩ marakua ũguo na gwatarwo gũkoneka majority ya andũ acio marakua rĩ nĩ mathecetwo nyamũ ĩyo. Ona nĩ kũrĩ andũ angĩ marĩ na tũthiorĩ tũngĩ marathiĩ makarora thĩinĩ wa Google meaning ya cindano yathecanirwo mũno yetagwo AstraZeneca. Makarora the meaning of that word. Makamaka mũno mona meaning ya kiugo kĩu. Ĩna kĩũndũ kĩngĩ. At meaning ya it is the road to death. Okay. The road to death. Okay. Oguo no na andũ aya nginya mahithaga nginya rĩtwa rĩa kĩndũ in plain sight. Wathecwo kĩndũ kĩu you are on the road to. Nĩ ũguo. No athonga. Rĩu ngwenda kuga atĩrĩrĩ andũ aya rĩ nĩ mathiĩ mamũthondekera cindano cia gũka kũnyihia kĩrĩa mũciaranĩre wanyu. No nĩ atĩrĩrĩ o cindano icio rĩ tondũ nyamũ iria kĩrĩa cikaithia igacenjia hormones ciaku ũrĩa operateaga rĩ. The end product rĩ nĩ rĩo ũraigua kwĩna makansa kwĩna mafibroids kwĩna kĩ maũndũ matiarĩ kuo tene mũhĩa marehagwo nĩ by products cia kĩ cia matawa maya atumia makonsumaga macindano macio. So nona rĩu nĩ warwara cancer no yarehirwo nĩ birth control irio koretwo ũkĩhũthĩra tondũ ti theru. Then urore cancer ũrĩa ĩ costly gũtreat na no ũgũkua. Ndikanona andũ aya nĩo athondekia ndawa cia cancer. Ndikanona wathiĩ mathibitarĩ-inĩ ta kuu ũrakora mekĩrĩte ibango ciao kũu ũthiĩ ũkore cancer wards. Mbeca iria cingĩraga kuu cancer wards ĩyo andũ mũthũkũmĩrwo andũ acio mathũkũmagwo. Rĩu mara benefit basis. Ta rĩu he mũirĩtu wakwa ndagĩtarĩ ũranjĩraga atĩrĩrĩ. He mũirĩtu wakwa ndagĩtarĩ ũkoragwo agakani aranjĩraga atĩrĩrĩ. Atĩ he mũrwaru warĩ kuo ndika some 2 months ago. Ati bed peke yake harĩa akomete bed peke yake arĩ ha ngiri 70 muthenya. O muthenya ũrĩrĩ peke yake. Really? That is the money they are making in a day. Abonyitirĩra hanini. Aterĩhire bilioni 1. Abonyitirĩra hanini. Nĩbedika nĩ mũrori horo wa rĩrĩ. O tũkĩaragia. Serazekiel. Mũrori witũ gĩkorwo oiko wena mũndũ ũragũthĩnia nĩ ũnyui wa ndawa cia kũrebia njohi bangi nginya iria ndũrũ ciothe na angĩkorwo nĩwe onawe ndũgetigĩre ũka tũgũtware kũrĩa gwa Serazekiel Rehabilitation Center Utawala. Kũu nĩ ũkũrorwo wega nĩ ũkũrigitwo wega na maumĩrĩra nĩ monekete through testimony cia andũ arĩa mathiĩte kũu na makahona. Ũngĩkorwo hihi nĩ ũkwenda gũka ĩtĩkĩra kũrora namba ĩyo hau screen-inĩ yaku kana angĩkorwo nĩ mwana waku your loved one hũrwo namba ĩyo na ona rescue Serazekiel no makoragwo magĩka. Ĩtĩkĩra twarania na mũrũgamĩrĩri wa kũrĩa Serazekiel ndagĩka 2 tu tũcoke tũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na ndereti ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ. Hi viewers, my name is Jane Chomba. I'm the head psychologist at Serazekiel Treatment Center. Serazekiel Treatment Center is a specialized rehabilitation center that focuses on individuals who are suffering from addiction, mental health issues, or going through psychological problems. At Serazekiel Treatment Center, we offer individual therapy, both inpatient and outpatient. So when we receive our patients or our clients, as we like to call them, when they come in, especially if they're going through addiction, they go through detoxification, which is a medical procedure to help them flush out the toxins that were in the body that was brought up by their substance of choice.
After that, we enroll them into the psychological program where we have individual therapy with every patient. And then after that, we also have family therapy where, as much as addiction usually affects a person, it also affects those around them. So their relationships, we usually focus much on that during family therapy. But we also focus on relapse prevention. When we are releasing them back, we help them with ways that they can cope at the outside world. At Sarah Ezekiel Treatment Center, you can be assured of a multidisciplinary team that works with the patients to help them get better as they go by, where it's both medical, it's both spiritual, where we have pastors who come every Sunday and even during the week to give them a word of motivation. Apart from that, we are a family there, and we work with supporting each other when we're down, and we help them through the process. At Sarah Ezekiel, we aim to provide a safe and structured environment for our patients to thrive. So feel free to call us at 0708 570 383, which is my personal number. But you can also call the number that has been running up at the screen to get more information on prices and the exact location where you can visit us. Visit us on all our social media handles at Sarah Ezekiel. That is on Facebook, TikTok, Instagram, and YouTube. Thank you. Gwetagwo Sarah Ezekiel. Yes. Nĩ ndĩgũtwara kũu ngĩkuonie kũrĩa andũ marohorerwo mĩnyororo. Na nĩ tũkwenda rĩrĩ. Ndawa cia kũrebia. Nĩ tũkwenda tũthiĩ na tũgĩe na show kũu. By the way, we can do it. Maybe next Monday. By the way, it would be very good. Oh yes. Rĩu rĩ tũthiĩ na mbere. Nĩ watwĩra ũhoro wa kuma twambĩrĩrie nĩ twĩte ũhoro wa mĩario mũndũ ũyũ anaria. Na watwĩra kwĩna nyamũ ĩrareherwo airĩtu aitũ. Specifically teenagers, adolescents. Nyamũ ĩyo rĩ ningĩmĩrora rĩ it may look very appealing because of a few reasons. Aciari marenda ciana ciao itikanyita unwanted pregnancies. So those are parents who have children in high school. Yeah. Mwana agathecerwo form 1. Yeah. All the way to campus. Yeah. Ndangĩnyita. Ndangĩoha ihu. Ndangĩoha nda. Haya. Andũ angĩ nĩ college students. Na hihi andũ aya working class. Andũ kuma from 23 years. Mũndũ none tondũ thikũ ici andũ mena priority makauga niĩ ngenda kũgĩa ciana ndĩ na mĩaka 30. Bas. So kĩndũ kĩrĩa tũrarĩrĩria rĩ it may look very very appealing. Andũ hauti ndo wakimeria sijui. Ndũringwo nyamũ ĩmwe ya mĩaka 4. Rĩu we ũhingũke. Na ngĩci andũ nĩ mekĩte nginya feasibility study. Ni makamenya ati age ĩno ĩna rĩrĩ nĩ active muno. Nĩ very active. They are very active. Ũndũ ũcio ũngĩ nda observe kana ndarora haha rĩ nĩ ati kũrĩa ratesterwo rĩ Kenya and Nigeria. Yeah. Nĩkuo kuna the highest population growth. Yes, so it begs the question why na best economies. Yes, very promising. No nyende tucokeria atiriri why gũkũ no thana kinya hau rĩ tonda hatara mĩario ndagũtua nayo rĩ abothi na mbere Kenya bejuge atiriri mũndũ ũyũ rĩ gacira karĩa akoretwo agereire rĩ ona treatment ĩrĩa akoretwo akĩheo mabũrũri-inĩ maingĩ rĩ okay no one ari undu suspect muno gukora ati ni kuri mundu urahimberia mundu ucio na cindano icio ciake kumukaribisha mundu ucio ni suspect muno tondu kiria mundu ahuthagira mbia na niyo Africans especially African heads of state ni andu makoragwo mari akoroku muno na ni andu mendete mbia muno and for money they can do anything. Na muthungu ni akoragwo thomete mentality ya mundu muiru akona muiyire uria andu aya maiyaga mabũrũri mao tondu of course maiya ni mathiaga kuiga mbeca na kure kwao na at the same time magacoka magathie makahoya mbia riu aya ni moe thiri ciaya so mundu uyu ri tondu ni akuwi ri na ni oe thiri ciaku ciothe ri mundu uyu no ahota gukwenderia guoya na ihenya muno ungikorwo ri mundu greedy na ni ukugura guoya wake taru kwĩ mabũrũri maingĩ mundu ucio aregetwo in fact ona kwĩ mabũrũri Bill Gates atagikinyithia maguru agiragithia maguru kuu ni band gukinya kuu na ni mabũrũri nginya mathungu riu garigwo atiriri we ni audacity ri kwĩno winayo ya kurehe mundu uyu guku umwitikiria thece ng'ombe ona to uguo ni uraririkana mundu nginya ni arahetwo immunity ni thirikari ati ndangithitangwo ona ciuria ndabati kuuria ona ciuria why they were preparing
tondu nimamenyaga mundu ena maundu matuhu maingi muno abangite riu no nginya oke ni tondu wa future ri ambe ethere kindu gitagwo immunity aheo ni thirikari yanyu uguo ona tutegutinda tukiaria horo muingi wa Bill Gates ona Bill Gates tutigane nake ni turore thirikari itu tondu ni kuri kundu aregetwo na ndarathie ndareringireria kuu niki kiratuma mutu expose murato expose niki let me give you some history. Sometimes back in 2014 kidu either September or November, one of those 2 months. 2014 precisely 2014 kiama kia ma bishops a kanitha wa Catholic kiama kira kia ukinene ni mari ruhonge rwa health thiini wa kiama ki within that whatever ni hari ni maragio ni mathuri magohoro wa health ni mokire magi complain makiuga atiriri cindano iria irathecwo ciana citu cia tetanus ri ni mekite research magathi makona cindano icio ri ti cia tetanus per se ni cia ire na riri ire na chembe cia population control nona no iretwo etago HCG hormone iyo exactly ni mamionire thiini wa cindano icio cia tetanus back in 2014 na nigetha makinye gwika research iyo ri cindano icio cia koretwo ithecanitwo kuma 1993 gai ugo na ithuĩ ciĩ mwĩrĩ ai niki uroiga cia koretwo ithecanitwo kuma mwaka wa 93 uguo riu ri o makiuragia ni ndu ici riu hau niho mathire magi confirm research yao makiona kumbe cindano ici irathecwo ciana ni cia kugiria ciana ici gaciara hindi ria magakinyia time yao ya guciara yani ni gustaralize marastaralize na undu uyu tiria mbere athungu ni maneka mabũrũri maingi muno na India ni mekite uguo ona na magathitangwo ndirenda gukwira kiama kia kabuni no yetagwo riri ni Pfizer Pfizer ino yarehete kiria no mathondeka ma Pfizer kuri Pfizer kuri ngitagwo Bayer kuri ngitagwo riu yara mathondeka makiria ma vaccine mau Pfizer I think andu acio mena macira maria mathitangitwo ni andu marakira milioni $800 riu mbeca andu marenda marihwo kundu kuingi iria mathitangitwo ni andu nundu wa macindano macio thiini wa thi riu ndenda ngwire atiriri no korwo no turigwo atiriri kai twahiteirie ngai uriku kai ariki twekire ngai agituneana moko-ini ma mundu no imagine ugisainithia muruto ucio ati okia thece ciana ciaku no coke urore riu ni ngwenda urore from another angle politically local politics taru uri irathie na mbere guku ni rona ni kuri na kiundu gia go stigmatize andu fulani nona gia gutenga andu fulani na kiria kiratuma matengo maratengwo tondu wa numbers ciao tondu riu numbers icio ciao ri ni kuratuika ni numbers icio ni iragiria riu ateti matwarithie maundu mao tondu aya mamarega ri numbers icio cia marega ri matikuhota guplanda bururi uria mekwenda so they would target this community na njira ciothe be it political niki kingigiria undu toyu uhuthirwo gutuike nyamu icio iguthecanwo guku we ona ungiko wi mutetiri ndungika uguo tondu of course ni kuri andu ra target na ni kuri andu ngienda numbers icio metiagira inyanyie ndurona kaundu kau nginya ni gukora cindano icio na irathecanwo guku ona uri utumenete ri kana allegedly umenete ruruka ruru ri itoyo cio witikiritio cio no we wa China ni ho riu ndirenda uconnect ndenda uconnect riu gi politically guku mundu ona okorwo ni kacirona kaundu gaka no tukahuthire in the long run andu amatigo utugia nona to ta riu ri tukwamba nyamu yo kava mekagirirwo irio-ini igutindikiririo guku kairia gaka ona kana kavana ke nginya anake maheagwo njohi-ini icio manyuaga we wi mwendia wa njohi ugoka riho kadunga mundu na no thire nji guikara nayo hau wekirira mundu gikombe ching gutheca akanywa ching andu aitu no ni ucio miaka 8 andu aitu ni mendire mbeca na andu aitu ni mendire mbia guku money can do anything muhia uguo ndirenda kuga atia riri wa mbere
andå a megwätwo civil society nä mekwenda matåteithia haha na må ndå wothe wä må gambo nä ekwenda onake arahå ke auge this is wrong. Angĩkorwo mũndũ nĩ araregwo mabũrũri-inĩ marĩa mangĩ rĩ, angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ history ya cindano ici ti genuine rĩ, ũrenda kũnjĩra Kenya mũhĩa harĩa tũkinyĩte tũtingĩhota gwĩthondekera vaccine citũ? Nyone kĩũria ingĩũria hau nĩ rĩrĩ, vaccine ici tondũ aciari itũ nyamũ icio citanoka rĩ, mĩaka-inĩ ya nakũu 1930s rĩ, tondũ andũ matiathecagwo rĩ na matiakuaga rĩ, why is it so important? Nĩ important tondũ rĩrĩ tau ciana nĩ irathecagwo ngaya nĩ measles. Nĩ measles mathiũrũrũkaga gũkũ wĩrĩgĩte kuona mũndũ mũrwaru mekagĩrwo netaga capsule kanyamũ makundagio ũguo. Wĩrĩgĩte kuona mũndũ mũrwaru measles rĩ? Yathirire tene. Measles ithe ti gĩthũkũ. Ona rĩu unatigana na gĩthũkũ ũhoro ũtarĩ kũnene. Nyamũ cia covid cindano no menya ũcio marĩ ũgĩ gũtuĩkĩte nginya ndũngĩ travel ũtarĩ, ndũngĩthiĩ thukuru ũtarĩ, ndũngĩrigitwo thibitarĩ ũtarĩ, andũ magĩthecithio kĩa hinya. Kũrĩ andũ mathecirwo magĩkua amwe thutha wa mweri ethĩ kaburi, na itwĩragwo atĩ wa gũthecwo nĩ ũkuona tani ndiathecirwo. Niĩ ona ndaregire atukukufa nĩ ndaregire. Why is it so important? Nyamũ ici no nginya tũthecwo kũheo no nginya mũheo tondũ rĩrĩ mũrendwo mũkue mũrĩ aingĩ mũno. Githĩ ndũigua mũndũ nĩ areyaria atĩ thĩ na andũ anga bilioni rĩu ici twĩ bilioni areyaria ũũ rĩu thikĩrĩria nĩgetha wone kaũndũ gaka nĩ kahiũ, nĩgetha wone kaũndũ gaka nĩ kahiũ, reke ngũcokie thutha hanini ka history kangĩ. Mwaka-inĩ wa 1980 rĩ, thĩinĩ wa state ya Georgia America, kwĩ mũndũ waumanire from nowhere. Mũndũ ũcio na gũtirĩ mũndũ wacokire kũmenya identity yake. He just came from nowhere, agĩũka thĩinĩ wa town ya Georgia akĩerect kĩmũhianano kĩnene mũno, larger than life. Okay. Na that is 1980. Na agĩkĩandĩka atĩrĩrĩ atĩ era gĩtagwo era of reason. That is the name of the era of reason. Era of reason. Kĩmũhianano gĩkoo Georgia. To mean rĩu rĩ nĩ acokire agĩkĩandĩka na 8 major languages cia thĩ. Okay. Na gĩthweri kĩ hau. Gĩthweri nĩ harĩ gĩthweri. Akiandĩka maũndũ, I think nĩ maũndũ 10. Wa mbere akiuga atĩrĩrĩ thĩ reduce population to 500 million people only. Matiko andũ milioni magana matano. Rĩu kuma ndĩrenda rĩu ũrore nĩgetha wone funjo ĩrĩa andũ aya menayo ya kũmũraga. They can do anything. Yeah. Na nĩ kĩrona ndakwĩrire mũhĩa gũtirĩ mbara ĩrwagwo ũguo, mbara ciothe ikorwo irĩ bange. Ona ta rĩu mbara ĩyo ĩrarũirwo Gaza ĩrarĩ bange, mbara ĩyo ya Iran ĩrarĩ bange, mbara ĩyo ĩrarũirwo Ukraine ĩrarĩ bange. These people they plan all these wars. Okay. Na o mbara nĩ kũrĩ andũ arĩa erĩcaga. Ndikanona andũ aya nĩ makorwo masimulate thĩ into mathabu mao. Yani rĩ maũndũ marĩa 10 mandĩkĩtwo thĩinĩ makorwo mandĩkĩtwo kĩmũhianano-inĩ kĩu rĩ macokire kũmenyeka thutha mũtheri atĩ ĩno nĩ manifesto ya New World Order. Nĩwe ya elect niyo no waigua nyamũ yekĩtwo ya electĩtwo mwaka ũrĩkũ? 1980. Ũguo nĩ mambĩtie gũbanga from then. Ndakwĩrire twĩ harĩa Rainbow atĩ andũ aya nĩ mabanga nginya mĩaka 200 na makamenya Kenya tũgakorwo tũgathiĩ mwaka mũna by mwaka mũna andũ acio magakorwo makuĩte. Rĩu githĩ inyuĩ ndĩrokire gũkũ no korwo andũ amekĩte within 10 to 15 years population yanyu harĩ ĩrĩ thimũti 55 mũgakorwo mũrĩ kĩndũ 43. They'll make sure mũgakorwo mũrĩ mamũbangĩte makamũnina kahora mũtekũmenya. Na hau niho maratara kĩrĩa ũrarĩa cindano iria ũgũthecwo productivity yaku nona ũkorwo wĩ controlled atĩ wathiĩ mũno nĩ twagũtheca cindano ĩyo ta rĩu nona cindano ĩyo ĩrathecwo atumia atĩ mĩaka 8 ndũgeciria atĩ no gũciara ategũciara atĩ mĩaka 8 probably nyamũ ĩyo ngĩũka rĩu tondũ nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ marame research wathecwo nyamũ ĩyo ndũngĩnina mĩaka 10 ona no koyo 8 ndũngĩkinyia ũtathiĩte nona tondũ nyamũ ĩyo kũratuĩka atĩrĩrĩ
iraruta wira na mucus. Okay. Unaona? Tene mucus it will create some kind of mucus thini wa uterus ya mutumia. Riu agadi kana ya ku block whatever. Ndio marakuonia atiriri, it is so harmless. Ati no mucus ego create ku thini itangiallow conception. Okay. No menye atiriri. Cancer ri indo iria ikosaga cancer kia mbere ni mucus. Eo ni breeding ground ya riu ni mathondeka breeding ground yake ya cancer. Ya cancer. Nona uwe ni kiki ngimekirite hau thini. We riu ri nona uria tukembia show ugire tuhetitwo na njira riu utukwegane na riu turaugiririo na mirimo yothe riu nyamu yo yoka ri o ni local politics tutiraheo kanya nona tutindikitwo gutindikwo icio ni ciana iroragirwo street ni yani death riu etwikite ni kindu so common murendwo mumenyere gukua riu ona gutiri mundu uri onaga gukua tari undu ona ringi uri koraga your brother akuna ndurathie mathiko na ndurona tari undu munene tondu it has become so common. Exactly. Jika nona ndugu ndakuga atiriri ni tukwenda tuhoe Ngai na nikio njugire tuthome maandiko macio nigetha andu acio matubangeire uru ri Ngai ama confound na Ngai ama confuse. No do ni possible. Why do I say this? I say this because Ngai agikorwo afangite ati mukuheo thumu andu mekwenda gu control muguciarana no o uria marekira kio no guo muri ongererekaga. We have seen it in the Bible. Yeah. Ati o uria mahinyagiririo ri Misiri ri ni mwathani uria wokire bara uria wokire ri no guo mathire na mbere na guciarana. We urenda kunjira ati hindi yo gutiari na knowledge ginya ya birth control ni kwari uguo mafarao macio ri ni mageragio ura mangihota gu control muciaranire wa Jews no ni maremirwo andu acio makiongerereka muno. Riu mundu gwitwo Bill Gates tondu niyo farao cia thiko ici ri no agerie na imundu icio ingi makoragwo nacio no magerio ura mekugeria na meke maundu maingi muno ona mathamire ofici ciao macirehe Nairobi ona mathamire o ene guku mathamire guku nigetha matukugiririe matunine no ni atiriri marithia gwika ithabu riao magakora mareciritie ati tuku reduce na milioni 10 magakora tuongererekete na milioni 4. Yes. Tikarona. That is possible. Uguo ri bare ri ararwo ri ni ndakorwo ndauga andu agakonta andu as civil society na andu aria angi mari na mugambo thiini wa thirikari tondu ti andu othe maretekania na urimu uyu ni kuri andu maramenya uyu riu ni ucaitani no ni ungoma na guku ni kunina andu gutire hindi ungithio inamie karamu witikirie mundu uraregwo kuria kungi ni kuraga andu oke ati oragane gwaku ni kuonania mwiki moja na ni muhanaine akonya meyo ni njega muno ri agete kumetestera Europe kana America niki kwao America ri they are 300 million ndabia ma reduce moke milioni 3 eni agicoka guka riu acoke auge atiri ni mundu ratweka guku riu na twoka guku Africa riu ni tukuona ni ora sense no make sense no kuria ngigeria agiringo rucuti rucini ndagihota na mundu ucio ni mwegereri ni ndiramakire muno thiete uchunguzi ni wako ndirakora mundu ucio akoragwo nginya na patent ya hailstorms. These things are created. What do you mean? And a patent. Go and research. And a patent is here hailstorms na nyamu yo macietaga atia Katrina icio. Typhoons na these things. He has patent. They create them. Agreja itani ci andu. Agreja itani. They create these things. Wegithiria kwirire githe tutiariria hindi ngikwira blue beam ri. Blue beam makamera out na ke makamera out na indo cigwitwa earthquakes manufactured earthquakes nona makigeria gukinyira ke gukinyira ura mekunina thi. Now back to the vaccine ni that tutirihite ni rwagiuka na ni mekuhuthira media muno toni weko ituri yao ukimehaka maguta. Yes. What would you like to tell our viewers? What I would like to tell them is that ona tutaretie maundu maingire ruhuho ruria already rwikuo ri ni rurakwira nyamu yo it is dead on arrival. Okay. Unless gukorwo mari miheanaga kia hinya utekumenya gutiri mundu muhia ndirona ukeyumiria guthecwo nyamu yo ino andu ani aguruki sorry tukumeta oguo no ukore mekite atiriri mahakite andu
guke kiria watho ati ndu akugiria unwanted pregnancies ri tuire tutwa thukuru tutheco kia hinya na aciari matingitekera ndu tariu aciari mari kugithe tithwe na inywe riu we ni kuri mundu ngikwenderia rabi cio ati muiretu waku ati tiarathecwo cindano nigetha ndaga ai igetekera na niwe ni maheni ni we actually athecwo yo na ndari hindi agaciara nema nona ndugitikira utakata uthiri mundu ngitikira sai ura kunjira ati tau yo sister ore munini ne tuge na kana kanini no gatware ati gathecwo nyamu icio no hinya ai ona riu kiria gigwika ri ni ni nguhoya Ngai muno Ngai atugarurire andu aria mari ku atongoria akorwo ni acio mekuo Ngai amagarure tondu andu acio matire na mwongozo mwega tondu gutire mundu muhia ungika giko ta kiu gutire mundu ungimwitikiria ati muke mutuo guinea pigs ni mundu wa muyo na kuria ima oke amurage mundu ucio amwendete mundu ucio ndamwendete maundu ni meri either ni amuthuire kana ni endete bia kumukira it is either of the two either ni amuthuire biu kana ni endete bia kumukira no gutire mundu ungicai na kindu ta kiu Ngai atukarurire uthamaki uri kuo kana agiturehera uthamaki ungi no uthamaki uria tukwenda ri tukwenda uthamaki uri observaga maundu wa mbere tutambite guthikiriria mundu ungi wana hau nja wa Sudan kana wa America kana wa Naku kana wa Ngeretha tukamba gukorwo cira witu ithuĩ ene ta a Kenya twitikie ndagitari citu twitikie intelligence itu twitikie atarani aitu twitikie arimu aitu twambe twitikie ithuĩ ene nigetha akorwo ni kindu ta nyamu ici cia kugirio ciarire twambe tweherere nyamu icio manufactured tondu tariu tene muhia ri tene ni kuria uria atumia tene mekaga nigetha mundu ndakagie mwana akorwo ndabangite kugia mwana na ni kuri kundu gutuikaga ni mariaga bariki bariki ni kasta na tondu irio ku bariki icio ri ko no tuone andu aitu mangikorwo mena that knowledge ya guturehera kindu habo kindu effective kindu gitegucoka ukurehera by mathina badaye agane cancer agane fibroids agane because these things are kindu kira kingiteithia bururi uyu ri ni africanization of our affairs kindu giki uraigua kirathie na mbere gia pan-africanism koma no tugie na muthamaki ukuhimbiria taruko tuge half of Africa ihimbirie pan-africanism na thirikari ciuge atiriri this is the way we want to go we want to nationalize our oil we want to nationalize our gold we want to nationalize our copper we want to nationalize our diamonds tutigucoka kwitikiria andu maumage kuria meuma magoka kuri bururi witu tungigia na kaundu ta kauri ni tukuhota nginya ku fight stigma iria koragwo createtwo ni athondeki a ndawa ici ciumaga na nja cia thungu tondu acio ni makoragwo mekirite kiundu kihana tari ukora that is why ungiona mundu tari mu Africa ngiuma na kirimende kia muthemba muna na twanona andu manoka na ndawa cia cancer makadisappear ikahurirwo iguru na ikamba ikacambio muno tondu no amenya ndu ndakurire makontrolaga media niyo mambaga kuhuthira yambe gucambie magacoka magakuraga ikauga ni uchawi agane ni concoctions agane ndui agane urogi kwana ukathondekia ndawa cia mukingo they just disappear nona no mageciria atiriri turi andu akigu muno tutimenyaga ati andu aya ni kuragwo moragagwo na kiria gitumaga moragwo ri moragagwo tondu andu ara matirenda mugie na alternative kwa jaru itari dangerous tondu ara marenda mamurehere ndawa ciao imuragage na mugikua ri mugakuo mukimaheaga mbia yani ni colonialism in all sectors wakora githomo urakora andu ane mara control ginya syllabus cianyu mwage guthoma maundu mangi muteithia ta Africans muthomeo maundu maria mangi mateithia o ati wona githomo kira muguthoma guku ri no kirutire wira kwao na kiahana ta gikuruta wira guku ri magoka makadestabilize thirikari cianyu ndikanona riu undu uri ungituma twigitire na turugame na tukorwo turi andu maramenya uria mareka ni kuhimbiria pan-africanism andu mafuate yako ni Traore yako mundu wothe urari uhoro wa pan-africanism let us do things kimu Africa the African way
tondu andu aya gutiri handu muhia makao makimwikira mathabu mega aya ni oragani aya ni macaitani na aya faida yao ni mukue ta riu muthire Africa moke moe na nyambe ngwire undu umwe tugirikia no na Europe niyo ihoha ria thi. What do you mean? Europe niyo ihoha ria thi thina na maithori na ikuo na maundu mothe maria demonic mako Europe no tare mabururi mo all continents of the world they are populated by Europeans otiga India na China only those woko geguothe. You go to Australia, acio ni Europeans. You go to America, these guys are Europeans. You go to Canada, these guys are Europeans. Go everywhere else, they are Europeans. Why niki tuma we wage kuona they want us Africa. No menya Africa niyo ikoragwo makuire indo. Niyo na minerals. Niyo ina indo. Iria mabataraga. So niki gikugiria marehe mubango yo wa cindano icio cia tumia maikare miaka 8 nigetha muthire guko Africa. Na ni of course gundu no nginya wanjie handu manjie Kenya bururi uthire na ndukariganirwo cindano yo ri ndirarorwo next year no rio maraugire ningi next year ni mararorwo cindano ya vaccine ya mukingo oguo riu ri aya mane maheo cindano matiraciara na ni mwatheco cindano mutireka ati mutiragwatwo ni mukingo riu ni mutheane biu nigetha kiria mamwikira kirute wira. What a coincidence niki giatuma Kenya ivamio o rimwe ni vaccines nzogora twire ndo itumemenyerere o rimwe ni vaccines nego ako ni wiyendete na ni wendete mwana waku nyamu icio tigana nacio. Wow na watiura munene riu ndirona ni kindu gigwitwo na digital ID tondu digital ID niyo tool iria ikahuthirwo kumu-force maundu-ini maria mutarenda tondu digital ID niyo iguku-force muhia tondu digital ID niyo iri controlaga bia ciaku niyo iri controlaga movement yaku niyo iri controlaga health yaku niyo iri controlaga everything ginya cukuru. Exactly. Tariu for example ngurie tariu ri YouTube magigwitia magirehe digital ID ri ati ndungihuthira ungikatia thaici ni uria nguga ri tondu na hindi ya COVID no twa survive ri ona maihinga ni macihinge ndenda gukwira atiriri ni twambiririe ku explore other alternatives ginya mawira-ini maria tureka tondu internet tiao internet ya Google no ni mari indo ciao kou iria riu mangihuthira mamu control tariu kindu ta email twethe njira cia mbadala kindu ta YouTube andu ni macarie njira mbadala kana anyita tondu andu amagikira maslapu nyamu yo digital ID ni twanyitwo ithuothe ni horo wa riu ri ndikwa tukiria ndeto icio hau ndondo ne tugakiaria hindi wengi no ni ngwenda gutiga andu aitu na kumera atiriri mwimenyerere nyamu icio muno na mwimenyerere andu ara marekerie nyamu icio ciuke matirekereirie ati ciuke nigetha muteithike ni kwendwo murendwo munyihe na mwanyiha nirio mugutuika controllable riu ginya hindi wengi tugukionana ni ndire na maundu mangi tiga macio ndamuhe ginya hindi wengi next time ngai akorwo hariria maundu mangi namba yakwa ni 0722 832223 Rito na National Minor. Until next time, good night. Wow, thank you Murori. Eto ya vaccine ni jagana na no agikorwo gituhingura maitho ni ndio mwe included koguo before thiete kuyanya mweyori now you have the information wishe tukurikiria hau kidi mutige na Terrain Africa. Have a good night. Nawapenda sana. Jitagwo Simon Mwangi ni murugamiri munene wa kambuni ya Terrain Africa. Kambuni ya Terrain Africa tukoretwo gwa thuguri ya wendio wa migunda kuria tukoretwo twikite project more than 10 na tukaheana title. Kundu kuria tumenyekeire kuo muno ni mwena wa Matu tondu nikuo wifu ya migunda iri. Ndokange kwira wega wa Matu. Hindi ciothe wi muigithia roraga haria growth rate iri. Niki giatuma mwena wa Matu ikorwo niyo iragrow na ihenya thini wa bũrũri wa Kenya. Matu is second largest town in Machakos. Igakorwo
nĩ kuhĩrĩirie Nairobi, igakuhĩrĩria Thika, na igakorwo muno ina kabira ciothe itukanĩte, no tuge nĩ metropolitan. Igacoka igakorwo nĩyo ina kabira iria nyingĩ, na nĩyo barabara iria igeragĩrwo nĩ other tribe connect magĩthiĩ mwena wa North Eastern, na angĩ magĩthiĩ Embu, magĩthiĩ Kirinyaga. So ugakora nĩ kũndũ kũrakora na ihenya. So kambuni ya Terina Africa yũkagĩra hau, igathikĩrĩria na igathiĩ igeka ũthuthuria wayo kuria aguri ayo ingĩenda magũre iwanja. Twina project twĩkĩte nyingĩ mũno, na project citũ iria nyingĩ twĩkĩte andũ nĩ mambĩirie gũthiĩ kũu magaka, tondu mwena wa Matu urabatara tu kuma Ruiru haria ndagika 40 ukurorera thimu yaku iguthirira. Ona twalithĩtie na ĩrĩa tugaga 80 km/h ugukorwo ukinyite mwena wa Matu ugeragira Thika Garissa Road, no ugerere kina mwena ule wa Kangundo Road, but the easiest route ni Thika Garissa Road. Kambuni ya Terina Africa nĩ ithiĩte kũu ikagũra mĩgũnda, ikairiga mĩgũnda yao, ona igacoka ka make sure haria yagũra mĩgũnda nĩ handũ hega mũno. Ndĩrenda wĩ hau ngutware mwena wa Matu, ndue ndũrĩ wathiĩ, ukuoya ngari yaku kana ngari ya matatu Nairobi, kuma ha guthie Matu ukuriha ciringi 150. Wakinya mwena wa Matu ri angĩkorwo urenda guthie project itu mwena nĩ iria cia tene kana nĩ iria current, ituge for example urenda project ino tureta Liberty Gardens, iyo niyo the current, reke tumiarĩrĩrie haria njira ya guthie Embu Kanyonyo Road, kuma Matu guthie Kanyonyo ni 50 bob. Wauma hau urie mundu urenda guthie Kagode. Kagode is the next shopping center kuma Kanyonyo, ni kindu less than 2 kilometers kuma hau, so na no kuya nduthi uthie na 50 bob. Ndenda gukwira wega wa Liberty tukime compare na project ici ngitokoretwo nacio. One, Liberty Gardens ungimirwa haria turamioneire handu haretwo Kanyonyo. Kanyonyo ni handu hararuta wira 24/7, tondu ngari iria ciothe irathie Embu, irathie Mwingi, irathie Garissa ikomaga hau. So ni handu haguruite na rate nene hagasukuma Kagode. Kagode is the next shopping center karia tungiuga ni kena mini shopping center. Niki Kagode hau shopping center hena Kagode Secondary School ihutitie lami, hena Kagode dispensary, hena Kagode primary, ni another upcoming shopping center. Mugunda ucio wi mita 500 kuma Kagode shopping center. Nigetha ithuĩ twende muno ri ni kuona turonire ati aria mangĩuka hau magure mugunda ni ko appreciate na ihenya, tondu twi mugunda witu ni turona Kanyonyo shopping center, ni turona Kagode, neo thibitari iria irahingũrirwo juice ya Forces haria Kanyonyo twi mugunda-inĩ ni twahota kumiona. Ungicoka uturie ni kiki kiratumire twende mugunda ucio muno. Mugunda ucio witu aria maratwendeirie ni mageretie kwenderia kambuni ingi, na mugunda uria uratigarite ni ucio, koguo hena demand nene muno na ni handu hagukorwo na growth nene. Mugunda witu twagura ni twawirigire na chain link ni ukuonio, na turekera permanent gate, turautua tare Nairobi. Ungiukocere thiini wa mugunda ucio ri ugwiciria wirunda, ona kana wicirie wigitengera kuria Milimani Court, no ni Matu utwaritwo ni kambuni ya Terina Africa. Turakwira atiriri Jeremia 32, Ngai we mwenye niwe wamwiriye thii ugure mugunda no heo title na wihithire. So mugunda uyu wa Liberty Gardens turawendia 350,000 wagura kashi, wagura na installment ya mieri 3 tugakwenderia 380, wagura na installment ya mieri 6 tugakwenderia 420,000. Hoi Terina Africa. Terina Africa migunda yao ithuĩ tutithiaga another project tutakuhete title. Ungirora igongona turari nario ni turaheanire title cia migunda ria yothe twanakorwo nao, na tugakorwo tukimuthaithira muno. Angikorwo ni ugurite na kambuni ya Terina Africa, hanyuka na ihenya ugire title yaku. Tugacoka tukauga atiriri Terina Africa ni kumitie muno ku dedicate migunda yao, tondu migunda mingi ni koragwo iruteirwo agano ithuĩ tutoe. Ithuĩ twendaga twagura mugunda witu tukau dedicate na tukauneana kuri aigithia aitu. Ni turerirwo teri ni uri Matu na ni uri Kanua. Kaundu kau kangi ni tumekaga sure ni twamuhe offer ta kambuni ya Terina Africa. Turuga atiriri wabuku na kambuni ya Terina Africa ri thaici kwina learning bonus, ato wabuku na ithuĩ okorwo urabuku na 100,000 tugakuhe 10%.
wagura 300 turakohe 10%, koguo gukorwo ukigura mugunda ucio 315,000 tondu o mundu wothe kana ni kubuku ni turamuhe 10% discount. So we hau na no wende gutuhurira thimu nie ni nyendaga ngaheana thimu yakwa ni 0713 64 22 21. Namba ya kambuni ni 0794 355 161. Ofisi citu ikoragwo mwena wa Ruiru haria BD House, second floor, room C7. Ona thikũ ici ũngĩũka haria tu ũrie kambuni ya Taina Africa, ũrie Soja, ũrie andũ a nduthi nĩ magũkwĩrĩra tondu nĩtũhotete kũnyitanĩra na society na magatumenya na njĩra ĩrĩa njega. Tũĩkaine mũno tondu BD House nĩkuo kwari NHIF, so gũtirĩ ona ũngĩ drop ona ngari ha ũrie BD House nĩ magũkwĩrĩra. Nĩ office yakoragwo very busy hĩndĩ ĩrĩa NHIF yarĩ ho, koguo ithuĩ tuoire office ĩyo yarĩ na NHIF. So mũigithia wĩ hau na nĩ wĩrirĩte kũigithia na mĩgũnda ya kũgũra wake ũtũre ũkawĩigithia na kambuni ya Taina Africa na ndũkerira.